Muhatikano-ini wa nyumba ici cia mabati nikuo turacemania na Lucy Wangui, muiretu wa ukuru wa miaka 18 uria ni nyina wa mwana wa ukuru wa mieri 7. Thutha wa gikuo kia mami wao ciumia 2 hituku, wigiririki wa kurera ciana ingi 6 iria maciaranirwo hamwe watigirwo moko-ini make na muru wa nyina wa ukuru wa miaka 22, othe magikara nyumba-ini ino, no riu maundu ni marundite. Nyina wa Wangui akuire na gutiga mwana wa mieri 2. Riu Wangui akioerera ithenya ria nyina kuongithia mwari na mwari wa nyina. Aikari aitura riri makiuga thina uria uri nyumba ino riu ni uregete mitheko. Uguo muiretu uyu ena uritu. Ena uritu tondu arongithia ciana 2. Na riu horo wa kuongithia ciana 2 mwana wa miaka 18 ri. Na ndarona gia kuria gia kuigana ri. Ndona hena ugwati agu. Ona akiongithagia ciana ici cieri kurarira ti undu mugeni. Aikari makiuga mageretie o uria wothe mangihota, no ona uhoti wao no urathi ugikunderaga. Riu tuhana aikari aitura riri ni turakinya handu tukaigua tha cia ciana tondu ciana thaingire mahinda mange ni irararira. Koguo ithu tuhana taratari mundu aroka na kamutu gake mundu akamuhe. Kiriro gia ciana ici riria ciaga kuhuna gitiheaga Wangui kihuruko, no kiuria kinene ni aumagara guthi gucaria kibarua no ukurora ciana ici. Ko kuoneka iria riria mukeberi ni riega nigetha mwana wa heo iria atige kuonga tondu ode na iria. Family no ikoretwo igumirwo ni mathina Kiodorita, na ona gutuika ni makoretwo makiamukira uteithio mahinda kwa mahinda. Riria nyina wa ciana ici arari muoyo ni aretungumanagia niguo mone gia kuria. Guona magiuka guku mokire nginya matene na mbia cia gukombora nyumba. Hindi ria mokire ri mutumia mwene guku akimaiguira tha akimetikiria maikare nyumba. Hindi yo nyina ndari wira, ona muru wa nyina ucio ragwetwo ndari wira. Thengia ya gia kuria, family no ni rafatara uteithio wa nguo ona handu handanduku haria ciana ici ingirererwo wega. Mungiro ataruha tuikarite ona mundu ni araigua kinya tondu ona kinya ona nguo cia gwikira kinya ki uku gutire. Ngiuria mundu wothe wa wendi mwega ungienda guteithiriria ciana ici acioe ahote gucithomithia tondu ni njui kwina andu mena uhoti na Ngai niwo marathimite. Wangui atigire thukuru kirathi gia 8 thutha wa baba wao gukua, akiuga nyina ndangihotire kumuthomithia, na riu arauga kiroto giake ni gugacoka thukuru na oho gutigirira ati ona ciana ciao ni ciathoma. Nofia Januari ndio imefika, watoto wanafaa kurudi shule. Ihoya ria family no kuri andu a wendi mwega ni kumateithiriria kuhota kurera ciana ici ona guikara muturire mwegega. Wakenya munisaidie na msaidie yake sister yangu juu anashindwa hadi kunyonyesha watu wawili na si kila siku tunapata chakula. Brother yangu ni tu ni kubahatisha. Ungienda gukinyira family no uhuthire namba 0724 226 614 niguo gukinyira Kevin Kamau, muru wa nyina na Wangui. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.